kusema wacha. Thikũ ĩmwe thutha wa nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari a kĩama iko makihinyiria kĩhoto gĩa kũrathwo na kũragwo gwa Sherilo Thiambo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ atatũ makĩria gũtigwo na nguraro cia rithathi, tũkorete maũndũ mahorerete. Itĩna inini kuma harĩa gĩcanjama kĩa mũthenya wa Jumatano kĩronekire, tũcemanĩtie na Leila Roba ũrĩa ũrahonia nguraro ya rithathi guoko-inĩ gwake kwa umotho. Nikasikia furugu nje. Sasa ni ile tu kusema hebu niangalie nini na happen. Kasimama nje. Kidogo kidogo kenye ilifanyika sikujua venye risasi ilikuja. Nilisikia tu mkono mzito ndio nikaingizwa ndani kwa job kushughulikiwa. Thengia wa mutino ũrĩa ũramũtungire, Leila aretarari na mũnyaka nĩ gũkorwo arĩ muoyo, arĩa maronire gĩcanjama gĩkĩ makiuga mũcinga wa abitha ũmwe wa borithi ũrarathũkire kĩmahĩtia rĩrĩa marageragia kũhingĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrerekeire barabara-inĩ ya Outer Ring. Wakachukua pikipiki ndio wakanikimbiza Huruma Nursing kuangaliwa. That's where wakajua kulikuwa na bullet imebaki ndani, wakaitoa. And after that tukaongea na OCS, wakashughulikia kila kitu, nashukuru kwa hiyo. Afisa wa John Saga walikuwa wamejipanga na vijana walikuja wakitaka kuvuruga. Afisa akawarudisha na huyo madam I think alikuwa ameshako kubunduki. Na harakati ya huyo kijana alikuwa amekuwa arrested, ndio alikuwa ameweka bunduki yake imeface chini. Ndio risasi ilifanya nini? Ilitoka na ikapiga watu wawili, wanaume wawili na lady ambaye anaitwa Leila ambaye tunafanya naye kazi. Na yeye ilimpiga mkono, hao wanaume wawili Hassan na huyo mwingine ilimpiga mguu na paja. Hamwe na Leila, arume angĩ arĩa maragĩire na nguraro cia magũrũ no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ nene ya Kenyatta, gũkũ borithi magĩtwarithia ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.